O rĩngĩ nĩ twacokereria mwĩroreri, ĩno nĩ tabarĩra ya mĩciĩ itũ. Mũgeni witũ e thĩinĩ wa studio, Wanjiru wa Kĩama, karibu sana. Asante sana. Ĩĩ, nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo twĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Ona nĩ ndakena. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria rĩrĩ, ũreri wa kĩrĩu, ũreri wa Gen Z. Ũreri wa ciana cia rĩu, ona tũtikuga Gen Z, ũreri wa ciana cia rĩu, tondũ ithuĩ tũgĩkũra rĩ, ciana iria twĩ nacio thikũ ici, ona wakwa ũrĩa wĩ nyũmba rĩ, nĩ arakũria kĩũria, na kĩũria kĩrĩa mwana ũcio arakũria nĩ kĩũria valid na no nginya ũcokie. No ithuĩ tũgĩkũra tũtioragia. Ithuĩ kwanja twahũragwo haro hakuhĩ twĩtanĩrwo gwa cibũ. Rĩu aya ĩ, aya rĩu nĩ aramba gũkũria atĩrĩrĩ, "But mam, why Why not?" Nona ona rĩmwe nĩ ũgũthiĩ kũmũgũthũkĩra ũguo akũrie, "Why are you shouting?" Na ndarĩ na ũru rĩu rĩ. Ona tũrarĩ na ũngĩroririo nĩ ithe atĩrĩrĩ, "I sent you to go for a drink for me and you refused." Akĩmwĩra, "Dad, because you ordered, you didn't request." Nĩguo kũrathi. Haya. Ĩĩ. But tũtirama blame inyuĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa twarĩ magati harĩ inyuĩ rĩ, nĩ mwatuire itua twanyu nĩ mũkũrera na wendo, nĩwona mũgĩtũpampa. Arĩa me mbere yaku hanini nĩo metaga twana kababa na kamamu. Kamundu kau gagĩgũkĩra, gakĩona wendo ũrĩa ũkendete naguo, koguo gakĩona after all mam nĩ mwega, nĩ anyitaga. Twathiĩ supermarket, ndetia gakari nĩ angũragĩra. Twathiĩ ndauga ngwenda thwiti, ngagũrĩrwo. Rĩu nĩ ũngĩanjĩtirie thwiti rĩ, tũngĩaranire atĩa? Atĩ thwiti? Kaithuĩ twakorwo na chance ĩyo. Ĩ waga gwĩka ũndũ ũrĩa wĩrirwo. Hey, ona ti ona ndũrorio, ti kũ requestwo, ũra requestwo wĩke nĩ atĩ nĩ ũĩ nĩguo ũbati gwĩka. Ona rĩngĩ ũrerwo na kũrumwo. Ĩni. Kĩu gĩtheri mũtikakĩrĩrie mũrĩ ndĩa hwaĩ-inĩ. Ĩĩ, nĩ inyuĩ mwĩ kũu. So hena difference na andũ aya rĩ marambĩrĩirie kĩũndũ gĩkĩ hĩndĩ ĩyo ya kababa na ya gũkorwo ndarahũrwo thukuru na ndarahũrwo mũciĩ. Ithe inyuĩ mũtiakorereirie iboko thukuru? Ithuĩ nĩ twahũragwo mũno thukuru. Koguo nĩ wamenyaga ũngĩhia no ũhũrwo nĩ mwarimũ, na still mwarimũ ũyũ angĩthiĩ agũcuke mũciĩ nĩ ũkũhũrwo. Aya nĩ arĩa matahutagio. Koguo rĩ, nĩ ithuĩ twamarera moĩ ũguo, na mũndũ ndakae kũma blame tondũ nĩ ithuĩ twamarera mahana gũkorwo magĩtĩkĩrio kũmenya rights ciao, tondũ ona no kuo ithe ndikwĩra ndĩrarĩ mwarimũ. Ũkahutia kana kene ũguo, nyina agoka cukuru na keho, ndoka kũmenya kĩrĩa ũroragia mwana wakwa. Ithe ndakĩigua nĩ mũrũĩrĩre. Mwana ũcio ena rights all over, ena wendo all over, kababa kamama. No nĩ atĩrĩrĩ, wa kĩama, ithuĩ rĩ, ona kana nĩ twahũragwo, no nga twahũragwo tondũ tũtiendetwo. Mwahũragwo nĩ kwendwo, na nĩkĩo mũkenaga nginya ũmũthĩ. Mũngĩthiĩ handũ girls outings rĩ, ithe mũtimĩkaga fan mũgĩthekaga ũrĩa Ĩ, tũthekaga mũno. mwahũragwo? Ona Ithe mũticokaga mwarĩkia kuga ũguo, no reke matũhũrire tondũ twagĩire kĩongo. Mũtiahũragwo nĩ kũmenwo. Mũciari wothe endaga mwana self driven, nĩkĩo akũmenyithagia kũhagĩra gĩtheri, gwakĩrĩria o mũthĩ o mũthĩ. Nĩ mũikare thĩ mũ reason. Ona itumbĩ ndangĩmenya kwĩrugĩra tondũ nĩ arakorire akĩmenyererwo mũno na ndahingagĩra kĩũria, na nĩkĩo ũrona rika rĩanyu are more depressed. No wage Gen Z depressed ũngĩthi gwetha. Is that so? Yeah, agĩtĩkaga care of what would hurt him. Niĩ Gen Z aya ũrona haha twambanĩrĩirie nao class 5. Haya. Nĩ ndĩ ndakwĩra nĩ ndacokete primary mwaka ũmwe? Ĩĩ, ũkiuma high school ũgĩthiĩ Ĩĩ, ngĩthiĩ primary. Primary tondũ harĩ reason, na ndĩkuo nĩ ndonire tũhĩĩ twĩrĩ tũkĩrũa kona. Ngĩthiĩ ho ngĩmoria, "Mnapigana kwa nini?" Kamwe gakĩnjĩra, "Hatupigani, we are arguing." Nĩwaigua difference? Na mwanake ũcio rĩu nĩ Gen Z, ona arahikanirio rĩu ũmwe rĩu ũrĩa wanginyĩrĩirie biũ. Ngĩmoria, "What were you arguing about?" "About you, teacher." "What?" Iya, mũkwĩranagia atĩa cia mwarimũ? Tũkwĩranaga atĩ wĩna nda nene. Ndĩrenda wone harĩa tũrauma. Niĩ ndamwĩra ĩna kana, nake auga ndĩrĩ, nĩ kũhũna. Rĩu maagiũaga nĩ ũndũ wa nda yaku? Na ni ndĩrathiũrũrũka gũkũ ngĩmakaga mabuku, ndiũĩ ũrĩa kũreranwo. So ngĩmera, "Stop arguing and do my work." Ũyũ ũkugĩte ndĩnayo rĩ, ndagũkira. Akĩnjĩra, "Okay, but are you?" Ngĩmwĩra, "No, I'm not." Na akauga okay, aiganĩire mũno na ndahĩtĩtie. Koguo nĩ ithuĩ tũkwendwo twĩ adjust gũikara nao. Andũ aya nĩ mũkũmenda na mũikare nao, tondũ no inyuĩ akĩrĩria mwaki ũyũ. Ona amwe, some of ours are young, ona ithuĩ aciari o acio twahũranaga, no nĩ harakinyire nginya thirikari ĩkiuga gũtirĩ kĩboko. Koguo ona rĩu ũngĩmũringa mũciĩ, nĩ agũkũria, "Wanjũria kĩ? Umenigonga kwa nini?" Rĩu ndĩrenda kwĩra aciari, rĩu ti kũrũa na Gen Z, na aya nĩ arĩa meranĩirwo mbuku ya Isaya, ndiũĩ kana nĩ 4:3, atĩ Ngai nĩ akarekereria andũ ethĩ maingĩrĩre andũ nĩgetha macanũke. It's in the book of God. Na rĩu aya thikũ ici rĩ, ta rĩu ithuĩ hĩndĩ itũ, ũngĩaremire cukuru, mũciari waku etwo cukuru. Hĩ! Agũgũtukũrĩra Ona kũu. Atambĩte kwĩrwo nĩ atĩa wĩkĩte. Ngai, niĩ tondũ ndũragia legacy, niĩ hĩndĩ baba etĩtwo cukuru, ona atambĩte kũmenya nĩ atĩa wega njĩkĩte, niĩ ndahũrĩtwo haro ya gĩthigithanio. Aya a thikũ ici rĩ, mũciari aretwo cukuru, magaikara thĩ kũ reason na mwana na mwarimũ. Nginya akauga mwarimũ ũrĩa mũthitangĩte ĩni amenye nĩ kĩ. Na nginya rĩu mwana ũcio akanjia gũ question mwarimũ ũyũ. Yes, no no na harĩa nĩ waigua ta ũcio arĩ 5, ũmũthĩ ũyũ nĩ Gen Z wĩna kana, nĩ ndĩmũĩ. Haya, rĩu ta gĩ picture rĩu rika rĩrĩ rĩ mĩciĩ-inĩ rĩrĩa It's the hikania. same. Nĩ moyana mahikania na erĩ nĩ akũ reason. Nĩkĩo ũrona ona mahiki maingĩ, mohiki maingĩ matiraikara, tondũ o erĩ, even in marriage, o mũndũ ena rights. Ĩni akĩrĩ o marathiĩ Whiskey River airĩtu na nĩ ahiku na wathuri harĩa Thika Road, etagwo kĩ, Quiver. Ĩni tuonane mũciĩ na mũthuri akinya mbere akũrie, "Ũkinyire uma kũ? Watukĩrĩrwo nĩkĩ?" Ndarĩ na thaa cia kũ explain. In fact, kĩndũ kĩrĩa angĩ explain no kũmũria, "Utadu?" Ngai. Na nĩ ndĩrakwĩrĩte haha mũthenya ũngĩ, indo iria irarehe mbara mĩciĩ nĩ suspicion and provocation. Rĩu provocation nĩyo ĩrĩ igũrũ. Ta rĩu ũmũthĩ he kaũndũ gekĩka o tũrĩ o topic-inĩ ĩno, na nĩ twathoma haha mohoro-inĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, nĩ kuma na gĩcanjama. Ah, mũtungatĩri wĩna mũtumia na ciana 5, agatiga ũyũ wa mbere na ciana ciake 5. Mũtungatĩri rĩu egwĩkaga ũhiki ũmũthĩ. Mũtumia ũyũ wa mbere rĩ, oyana na mũrata wake. Mathi gũthũkia ũhiki. Eh? Nĩwonire tarĩ emergency kana nako mau makũrũka nene. Mathiĩ kũrĩa ũhiki-inĩ, mathiĩ ũhiki-inĩ rĩ, mahũrwo. Mahũrwo nũ? Njambi? Nĩ bouncers ũhiki. Kai. Mahũrwo, ona nĩ mekwaragia ndagĩka ingĩ. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, ciana rĩu aya, mũtungatĩri ũyũ ũngĩrora, ona ũngĩmũrora ũthiũ na mũtumia wake rĩ, nĩ ũrona nĩ aciari a rika rĩrĩ twĩ narĩo ĩ. Mũndũ ũcio ciana ciake ingĩkahikania gwacoka gũikare atĩa? Ona no ikahikania ngakinyagĩria Yuthi ĩno ĩ rũciaro. Kanitha ĩno rĩ, arabu Nĩkĩo ũcio ona ndirendetwo mũtungatĩri, na ti kũmũtuĩra cira, nĩ mũtungati, wĩra ũrĩa naguo nĩ wa gũtungata atumia. Mũtungatĩri nĩ wa gũtungatĩra Ngai na andũ. No mũtungati rĩ nĩ arĩ mwena ũmweheretie Ngai, tondũ rĩrĩ rĩu nĩwona o erĩ, tondũ nĩ ũrona nĩ ta makuhĩrĩirie ma Gen Z rĩ, gũtirĩ ũtarĩ na right yake. Mama agwĩciragia athiĩ na best friend agucie neti, ũhoro nĩ wathira. In fact- Ithuĩ wiki ndwĩkirwo Nĩ ciriribanya. ũcokire wekwo. Of course. No rĩu ũngĩrora mbica iria tuma nacio haha rĩ, itĩ cia plastiki ha ha gũkũhana kung fu. Maũĩ right ciao, ũyũ aragĩa na right, no korwo ũyũ mũtumia ndikwenda kũmũtuĩra, no korwo nĩ nagging wife, nake ũrĩa nĩ akĩonete gatarĩ nagging kega, rĩu arenda thayũ. Ndũĩ nĩguo maugaga makĩhikia ũngĩ, niĩ ndĩrenda thayũ tondũ ndirarĩ na thayũ, na nĩ maona nĩkuo akĩoneka angĩgĩkorwo ta Bruce Lee. Kũhana ta Arnold Schwarzenegger. Ĩ ndirakwĩra rĩu andũ acio no gũikarirwo thĩ marie, na tondũ nĩ ahikanirie rĩ, nĩ no marĩikara thĩ merane ciana igũikara atĩa. Ũũ ndagũkira Bruce Lee ona ingatwo nĩ mabarũca no arĩ buata. He. Mũrĩ oru, mũrĩ mũtira, yani Gen Z. Ngwĩre kaũndũ hwaĩ karekĩkire handũ, e mũtumia ũraumĩrĩire mũthe na mahũra, no nĩ aracinire tũindo twa side chick. Ndĩrenda gũkwĩra rights Gen Z matiraiguithio, na nĩkĩo even between a husband and a wife, reke tũikare thĩ, communication, we discuss, tondũ twakiranĩra ĩrĩrĩkĩrĩra rĩu ta ũcio mũtungati ũthi wĩke ũhiki kanitha na ndũraririkana ona wĩna acirika aingĩ mareyũria. Ithe ndĩrona Which way? Ũrĩa ũhiki, ũrĩa ũhiki wĩrorere. Ah, Karo, nĩ waruta wĩra mwega mũno, nĩ wakĩona gũkũ mũhikania ũyũ ũrĩa Na nĩ kũragocwo. Nĩ wona mũhikania nĩ mũciari wa Gen Z. Na yuthi nĩ ĩraina. Na yuthi nĩ ĩraina. Nĩwona mauma roho-inĩ haya ĩyo nditimũrano. No nĩ wona nĩ mũnanu, nĩ agwethete bouncer, nĩ agũsuspectaga. Ngwĩciria no ekũmenyaga no marĩũka, tondũ wa rĩrĩ, nĩwona mũhiki. Ũngĩmuona arũgamĩte Rĩu ndĩrenda hau. wone harĩa nĩwona nginya mũtumia agũithirio thĩ. Nĩwe ũcio mũtitike? Ĩni, nĩwe ũcio mũtitike. Oi, mana nĩ mũhunyũkie nĩkĩ? You see what I tell men, ona ũngĩte mũtumia, tiga gũkĩmũrora ĩ, ndũkĩrore ciana. Oh, mũtumia ũcio nĩwona ndarĩ handũ hega. Atumia mũtitige kwĩrũĩrĩra mũne, na nĩguo tũtikiuma goat, goat, Goat Wives. Oh, ĩ, mume kũrĩa kwa Goat Wives Rĩu conference. ngĩmarĩria atumia ndamera atĩrĩ, na manjiguo na rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya, reasoning is better than fighting. Mwaragie na mũtige mbara ya mwĩrĩ. Energy ĩyo ũrahũthĩra ya mbara rĩ, eh? Mũtumia wa Samido rĩ, saying yake yarĩ atĩrĩrĩ, Nothing but prayers. Nothing but prayers. Na nĩwe president wa Good Wives. Ĩĩ. Nake Wairimũ nĩ chair lady Ũcio ona nĩ wa tũmwĩtĩkĩrĩtie. Good Wives. No nĩwona ũrĩa augĩte, nĩwonete handũ ararũa augaga nothing but but prayers. Prayer. Rĩu ona aya ngũmera ciana ici nĩcio ithiĩte ikĩregenyũkaga, itithiaga nyũmba ya Ngai, nĩ macoke na kwĩ Ngai mamũheage ũhoro ũyũ, nĩgetha Philippians 4 6 to 7 ĩgatuĩka relevant, na nĩ ũgũikara ũtarĩ na irema. Na nĩ wageithio nĩ mũtumia wĩtagwo Lydia wa Kagũrũ. Lydia wa Kagũrũ. Ĩĩ. Ndageithĩka. Aikaraga kũrĩa Ngeca. Na njĩra ona ena birthday ya kairĩtu gake getagwo kana Jacinta. Ũcio nĩ mũtumia ũrũmĩtie mũciĩ-inĩ wa Giodi. Wa ndarĩ Yes. rĩrĩ nĩkĩo Wa Giodi ngũgeithio. na Ndarĩ nĩaikarĩte Thing'ati. kĩhiko-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno Lydia. No korwo nĩ kũrĩa ndĩrarĩ Sunday, Thing'ati PCA, ndetĩtwo nĩ education committee ya parish, tũkĩarangie cia mĩciĩ, na marĩ thĩinĩ wa Ngeca parish. Ĩĩ, me thĩinĩ wa Ngeca. Thengiũ, ũcio nĩ mũndũ ũramenya. Ĩĩ, nona rĩu Lydia nĩ mũtumia rĩu we ndangĩthi kũrũa. Onawe nĩ wageithio nĩ atumia aingĩ mũno kũu. A kũrĩa kwa Good Wives. Ĩĩ. Karo, nĩ wageithio nĩ atumia a kũrĩa kwa Good Wives. Ĩĩ, mũrĩ ageithie, na very soon nĩ mũkũ Karo join the onake nĩ club. good wife. Ah, yeah, Karo nĩ good wife. Ĩĩ, Karo we nĩ good wife. Nĩ oke No nĩ ainũkaga twacira. na Chicken Inn two pizza. Twao na muthee. Eh, makagayane. No nĩ akĩrugage. Ndarugaga. Njugaga Gũtirĩ atĩrĩrĩ, ndĩramũrutĩra wĩira. Njugaga atĩrĩ Njambi, every home has its manual. Mangĩkorwo manual yao yugaga magũranĩre pizza rĩ, tũtikũmoria matigaikare na manual ya kũngĩ ya Pizza, gĩtheri. pizza nĩ nene. Tu pizza. Tu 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 pizza twĩrĩ Tũ twa piece. ngũkũ. Mũthuri aheo tũu. Eh, na chipsi. Ithuĩ ti inyuĩ mũratua andũ aya makaga hinya. Nĩ maheo njahĩ na maheo mũkimo. Na nĩwona kĩmũndũ kĩu kĩrahikania harĩa kĩna hinya. Eh, Nĩ kĩruge. Gĩtikĩgĩte hinya nĩ kũrugĩrwo nĩ mũtumia wa mbere. Tiguo ndĩrauga. Ona ũyũ rĩ, Agĩtwara hinya ũcio kwĩ mũtumia wa ona ũyũ kerĩ. ũramwĩrirĩria rĩ, nĩ ũndũ nĩ mũrore. No makirei. Eh? Harĩ ũndũ ngũkwenderia makĩire kũu. Njĩra. Atĩ those girls, mũtumia ũrĩa waririe, I mean, wa Kĩmani ugire, atĩ mũndũ wĩĩtaga side chick nĩ sawa. No nĩ hakũrũga kamwe onako gaku gagatuĩka kĩ? Side chick. Side chick. Koguo nĩ wega ona wakorwo nĩ mwatigana, tiga kwenda gũtuĩka side chick. Side chick nĩ arĩa matarĩ mahika. Side hen rĩ, nĩ arĩa ahiku magoka gũtambĩrĩra kwene. Side hen rĩu nĩ student cia Wakaniaru. Nĩ nĩ ũrĩ ũraigua Wakaniaru University? Kwĩna Wakaniaru. Ĩĩ, na nĩ arateithia atumia mũno mwanake Ma side ũcio. hen. Na nĩ mwanake mwega. Side hen marerwo mahike kana mahikũke. Nĩ aramatara. Maikare meyũmĩrĩirie. Wageithio nĩ mũthuri wa nagũkũ kĩbende wĩtagwo Chege ũkoragwo Gĩkomba. Na Karori aratũkunyanga arauga tume studio mathaa maitũ nĩ mathirire. Ĩĩ, koguo heana ciugo cia mũico. Reke nyambe njĩre mũtumia njereirwo kwĩra happy birthday wĩ kũrĩa Gatitũ. Nyina wa etagwo Mrs. Bernice Wachira. Ahingirie 85 na nĩ ngwagĩrĩirwo gũthiĩ birthday ĩyo. No nĩ njũĩ nĩ kiuma njega, etagwo nyina wa Kamũhĩa. Mam, tondũ twambĩrĩirie gũthiĩ ngwatanĩro tene, nĩ njũĩ no ũgũthiĩ na mbere. And happy happy birthday. No nĩ ngwenda kwĩra aciari a Gen Z, hatirĩ kĩa macindano rĩu na ciana ici. Hatirĩ gũkũra maitho. Ĩ to ngũigua ngĩkwĩra ũmũroraga ũguo akire harĩa ageni agakũria macho imeharibika. Kwani Tondũ ndoĩ unaniangalia kũrorwo vibaya? ũrĩa twaroragwo ũkerwo uma. Yes. Koguo nĩ ngwenda kwĩra aciari, give these people a chance, aranĩriai nao, nĩ andũ ega na ti aremi. By the way, ti aremi. Na ndeigua nĩ wa makũrera tũtũ tũretwo alpha. Ĩĩ, nĩo. Na tũtigũkorwo twĩ tũru ta, ta, ta kũrema, tũgũkorwo tũĩ wendo tondũ nao aya nĩ marenda ciana mũno. So aciari agĩũi na andũ aya na gũtarĩ haro, ta kangĩ ndonire kerĩtwo ĩ mũnene nĩ wa hĩndĩ wagĩũka na ũ Gen Z ndũramũteithia. Reason together, na noguo mbuku ya Isaia yugaga, mũ reason together na Ngai nĩ akũmũteithia na kwagĩre, tondũ tũtimagarũra no ithuĩ twamakire. Thengio mũno, Ngai amũrathime. Thengio nĩ kwĩrorera ceceni ya Inoro TV, na thengio nĩ kwĩrorera tabarĩra ya mĩciĩ itũ. Na mũndũ gwĩtwo Mahoya kuma kũrĩa mwena wa Thĩka onake nĩ arerorera. Karo nĩ aratũhũra rĩu thaa ici, ndĩraigua akĩnjĩra tũinũke tũinũke tũinũke. Twainũka, Mathaa Karo. maitũ nĩ mathira. Inũkĩria mũthuri chips. Thengio mũno, mũgĩe na ũtukũ mwega, ngamwendithĩria mũgĩe na wikendi njega, na mũririkane atĩ we wĩ mũndũ wa bata. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy wa Irimũ, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Bye.